kaiguo nikindera andu mekire mask na ndiragikira haha ndi hatire na andu na koguo no nie na Maina na arimi ta igire araihu na nie na koguo Maina wa Kihumo muthenya wa ira turakwirwo tukiaranira na governor wa county ya Nyeri na njira ya mwanya muno makiria kurai kwirwo agitwira ati ndari na itanya ria gukorwo kihinga county mugaru na hau kabere kana na muhuhu ri rakorwo ugithie na mbere kana ugithiruka ndari na mutaratara kana ndari na mufango wa gukorwo kihinga county ya Nyeri ona thegio gukorwo na beno no irathi na mbere na kuongerereka o muthenya ndakuhinga county ya Nyeri kana ndakuta watho wa county hingo no kirekete augite ati gutire hindi mundu ari heagwo services kana mundu ari tungatagirwo office ciothe cia thirikari county-ini ya Nyeri atari na mask kana etekirite mask na undu wa mbere Maina wa Kihumo mundu wothe angingira office-ini cia county ya Nyeri kwambiriria kihingo-ini kia office ya governor aramba kwamba gusanitize na ucoke no nginya ukorwo wikite mask yaku wega wikite mask no kamikira wega na koguo governor araugire ati kiria magwika na ni services kana ni andu makunyihia aria mathia ma office ma thirikari nigetha makorwo magitungatira andu anini o uria kwahotekeka nigetha makote gukorwo makinyihia gutamba kwa murimu uyu ona office cia county itikuhingwo Maina wa Kihumo no kiria gigwikwo ni kwimenyerera andu maguthi na mbere na kwimenyerera ndume hau Maina wa Kihumo ciumite igire uguo hituku managing director wa Nyawasco ni akoirwo kihuruka kumana na murimu wa COVID-19 na koguo kuragituika ati kana ukoretwo gituika ati kambuni ya Nyawasco ni kambuni ria heanaga mai guku county-ini ya Nyeri niyo ina andu aringi muno aria makiandikithitie gukorwo mari arwaru wa murimu wa COVID-19 na kuno kurakirikanaga ati ni gukuhingwo no kwambiriria no nginyagia na tha ici Maina wa Kihumo ndumiriri iria ndi nayo kana roboti iria inginyeire matigukorwo makihinga kiria mekite ni ku manage magukorwo manage na magikorwo makihinga customer services ciao koguo uria twathiaga tene kuria office ya Nyawasco ukorwo tukiriha mayo getwara wabici undu cio kwa ihinda ni ukorwo kana ni ukoretwo urugamitio nigetha maundu mothe kana services ciothe iria heano cia Nyawasco ni gukire na app ni gukire na namba ya thimu iria wabatara undu ugakihura ugakirekereire ukorwo ugika na ugagikorwo ugitangikirwo urio gwaku mucii kuona ku nikuo kuragikoretwo na namba nene kana aruti a wira ingi a Nyawasco ni marai na murimu makoirwo magithimwo na makoneka mena murimu wa COVID-19 na koguo ni undu wa ukorwo manage gutamba kwa murimu ucio magikorwo kana kambuni iyo gagikorwo ikiruta watho ati ndigukorwo ikihingwo maundu makorwo magithie na mbere no kiria gikorwo gitagwikika ni andu guthie kwa Nyawasco kwa bakambi uria turathia tugakiara line tukagikara ku mathaa maigana ona undu ucio ni ukorwo urugamite nigetha tunyihie gukorwo gutamba kwa murimu wa COVID-19 na ngirikiria Maina wa Kihumo itana gigucokeria mwaro ni ati muingi uthie na mbere na kwimenyerera ithuothe tuthie na mbere na kwimenyerera nginyagia hare tukinyete Maina wa Kihumo uti mundu turamenya muritu ma COVID-19 na guti mundu turamenya ati murimu uyu wa kuhutia ukahutia nginya andu anyu na wa kuhutia no gakuninira kila kindu na koguo andu mathie na mbere na kwimenyera we ikira mask yaku we keep social distance we withambe moko sanitize in fact na mundu afatie gukorwo ikuite sanitizer na muhuko o hindi ciothe wathi waku one matatu ga sanitize wahutia ngari ga sanitize iyo niyo trend na eguo noguo tugiko tugikinyihia murimu wa COVID-19 na Maina wa Kihumo ni ndarikia rucio ni muthenya wa Friday tugagicamania rio ni agikorwo wina kiuria no unjurie no agikorwo tari nambe gucokerie mwaro ni ndiracenjia ritwo no ndiretwo wahu wa Ngugi county ya Nyeri ndirauma na ndiona ta nguma na ihenya nake muhuri wako wa bica etagwo James Maina mwaro ni waku Maina wa Kihumo ira ririo kwenda gucenjia ritwa ni tondu no tarakienda ngatho cia mwanya ni twamenya meri matatu megie COVID-19 na no akigwa wa visiti gukihingwo no andu ni mathie na mbere na gukimenyerera aigwa berwo murimu urakuhutio gakuninira kiria giothe winakio ona to andu anyu ona arataku othe ni tondu riu no ukimakaire na thogora wa kurigita murimu uyu ni wi iguru muno makiria tukimenyagira cia COVID-19 tuthie kuria county-ini ya Mombatha ndegwa gathungo nake abite hema mwena ucio reke tukorwo tugikimenya maria marakunuka mwena ucio na tukimenya kana thutha wa kurugurio gwa thairi ungania wa thairi kana andu ni makinyite mwena ucio na murugamo wa ikaria Mombatha ni uriku ndegwa gathungo mwaro no waku
Thengio muno Maina Kihumo wi kuu studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha. Na aikari a kaunti ino ya Mombatha ni marakoretwo makirumanirira na uruguria wa gwikirwo gwa thaĩri muthenya wa ira uria urahanikaga mwena uria wa Nairobi. Na mwena ucio ni turonire maundu maingi makiumiria miario ya atongoria, undu uria riu aikari a kaunti ino ni monanitie kuonania kuiganira kwao kana kuonania hihi ni mari na mawoni matiganite. Ni gwenda tunyitanire na chairman wa kiungano kia Gema thiini wa kaunti ino ya Mombatha niwe Waithaka. Chairman, ngukuhoya ukuhiriria haha hena riua, no nginya tukorwo turugamite haha riua-ini, njui uregitia haria hena kiruru, na ngukuhoya wikire mask yaku niguo tukorwo tugithie na mbere o wega. Hihi muthenya wa ira ni urakorirwo ukirumanirira na ndereti kana miario ya atongoria hingo ya kurugurio kwa gwikira thaĩri, hihi uge waku ni uriku uhana mutongoria kaunti-ini ino ya Mombatha? Ni wega Ndegwa wa Gathungu, ni tukoretwo tukirumirira muno uhoro uyu wa BBI ona uhoro wa kuoya thaĩri nigetha maundu maria mekuo bururi-ini makorwo makigacira. Ni tucoketie ngatho muno ni muthamaki wa bururi kwaria miario ira miega muno muthenya wa ira, o ta uria endete kuhoreria bururi, o ta uria anoya anageithania na andu angi hau kabere, ona guteterithia uhoro wa ngeithi ciake na mheshimiwa Raila Odinga. Ithuĩ tũrĩ aikari a Mombatha, ithuĩ arĩa tũĩ gũkũ gũtikĩrĩ kahũa kana iria kana macani, ithuĩ tũrĩmagia gũkũ mahiga igũrũ, nĩ tuonete wega ona tukona mawega maingĩ magakĩra maũru marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa BBI. Na twarora ona kũrĩa marenda mahutĩrio no mahutĩirio. Tugakiuga atĩrĩrĩ, muthamaki wa bururi gĩkeno gĩake nĩ atige bururi ũgacĩrĩte na bururi wĩna thayũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ amwe andũ arĩa moĩ thayũ nĩ kuga atĩa. Nĩ tondũ tũtũrĩte gũkũ bururi wa ũgeni, moĩ gwitũ nĩ kũrĩa mukenagirira muno gutangĩũka mbara no gutangĩko maũndũ maingĩ. Koguo ithuĩ tũrĩ arĩa tũgĩkorwo tũrĩ a mbere gũcakaya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mangiumĩra nĩ ũndũ wa ngũĩ cia ithurano, nĩ tũracokia ngatho nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta guteterithia na gukinyira hau biũ na kuga biũ atĩ BBI na referendum nĩ wega andũ mekire thaĩri na andũ magokaumĩra kuga nĩ yagĩrĩire. Ithuĩ nĩ tũrona mawega nĩ makĩrĩte maũru marĩa me document-inĩ ĩno, na nĩ tũmetereire mũno acio maranĩirwo kuma Nairobi moke twambe twĩkĩre thaĩri tucoke tweterere referendum na no tũkũmĩhĩtũkia. Andũ arĩa maramĩkaĩrĩria ti aingĩ ta arĩa ithuĩ tũkirĩte tũĩ bata wayo. Na hihi ni ukuona muingi wa kaunti ino o hamwe na Gicũa-inĩ giothe ugukorwo ukirahira urumwe na thayo kurumirira BBI? Ni tani ndi mutongoria mwena wa Gicũa-inĩ ni njui ati andu aria aingi gicunje kiria kinene ni kirakenera BBI. Andu aria no njurie andu aitu aria manyititwo migwate hakiri ciao ati BBI ti itu ni amwe na ungi, ndirenda kumera o ringi BBI ni itu andu a Mount Kenya. BBI maundu maria maingi iragathiriria ni maria mangituteithia ithuĩ na biacara citu. BBI na handshake ta ithuĩ ni tũĩ bata wa handshake gũkũ Gicũa-inĩ tondu tũtingĩrĩ kuo thaa ici. Korwo matiageithanirie ni tũngĩinũkire, no tũiganire kũu mwendaga tũke Central, no tũiganire tumigota tu twitũ twa point na ĩka ĩmwe no tũiganire andũ aitũ a nyũmba nĩ tũĩ tũkĩinya mwĩno nigetha o mũndũ harĩa arĩ, mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ akaiganĩra na akahota kũrĩmia hau na akahota kũrĩmĩria ciana ciake na igathoma na igatuo cia kũu arĩ. Nĩ twamũthaitha andũ aitũ a Central Province na Mount Kenya, rekei tũtige kũmiugĩrĩria, rekei tũnyite mbaru mũgathe Uhuru wa Kenyatta, nowe mwana witũ na yanageria kayo. Na niguo ngoreke ukorwo hihi tukicokia mwaro kuria njui muhuri biashara thiini wa mwena wa Gicũa-inĩ, hihi biashara mwena wa Gicũa-inĩ ihana atia kurumirira ati nigukoretwo na king'uki gĩa COVID-19? Undu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ king'uki gĩa COVID-19 nĩ gĩtũhatĩrĩirie mũno. Nĩ mũĩ mwena wa Gicũa-inĩ mũno twĩhokaga mĩkawa, agendi, maũndũ ta macio. Nĩ mũĩ nĩ mahinyĩrĩirio mũno, no tũhoe atĩ
ore twathio ona tukinyitaga BBI baru ona covid ino mundu no emenyire covid-19 no imenyereire o mwene tondu thirikari ndingiguforce wikire mask thirikari ndingiguforce withambe moko thirikari ndingiguforce ugasanitize riria ki no menye mabũrũri maria mangĩ no marathi na mbere na kĩng'ũki gĩkĩ gĩthĩ yothe nĩ mũroni Amerika no marekire ithurano ciao nĩ mũroni Tanzania no marekire ithurano ciao nĩ mũrona Uganda ũrĩa kũrathi mena ithurano Januari bũrũri ndũkũrũgama nĩ ũndũ wa covid-19 ithuĩ rekei tuoe jukumu arĩ ithuĩ nigetha tucokie biashara citũ na maũndũ maya na kĩng'ũki gĩkĩ gĩkorwo kahinda kanini gĩthire. Thengio muno nĩ mĩario yaku mĩega nĩ ũndũ wa mathaa guhoya turugamire hau tucokie mwaro kuria studio. Thengio muno chairman. No waigua ĩyo nĩ mĩario ya chairman wa Gema county no ya Mombatha agĩteterithia kuga ati nĩ maiganĩire na marĩ cemba gũtigĩrĩra ati nĩ manyita mbaru mũtaratara wa BBI na no waigua akĩrunga ciĩgiĩ biacara mwena wa gĩcũa-inĩ akĩũria andũ mathiĩ na mbere na gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho ya kũhũrana na kĩng'ũki kĩa covid-19 kuona mwena wa gĩcũa-inĩ andũ aingĩ makoragwo marũgamĩire thĩinĩ wa sector ya biacara o hamwe na ũgendi na ugakoria o mũndũ oe mweke wake wa gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩyo nĩ yathingatithio na yarũma nĩguo tũhũrane na kĩng'ũki gĩkĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩgariũraga mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ kuma kaunti ĩno ya Mombatha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we Maina Kĩhumo wĩ kũu studio. Thengio muno Ndegwa, nĩ wega tukorwo tũgĩkĩmenya mawoni ma andũ matiganĩte kuma icigo itiganĩte nĩ twakĩigua kũu gĩcũa-inĩ ũrĩa mũrakiuga atĩ bũrũri ndwĩrũgama nĩ tondũ wa covid-19 andũ nĩ methaitĩre andũ nĩ megitĩre no maũndũ marĩa mangĩ no nginya magĩthiĩ na mbere. Ndona Ndegwa ina mũtũkaya wa hinya mũno hau nĩ wega nĩ ndona na no gĩkinyũkangĩtie tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru wa Ng'ombe wa Maina nake arakĩmenyithia araranĩria na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe BBI rĩu ũngania wa thaĩri nĩ wakĩrugũririo nĩ atĩ o marebanga gwĩka atĩa. Morono waku mũndũ gwĩtwo wa Ng'ombe. Thengio muno Maina Kĩhumo kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio na ndeto ĩno kana ndereti ya BBI ĩroneka rĩu nĩ hingo ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a na thutha wa muthenya wa ira gũkĩrugũria kĩrĩa gĩtagwo ũngania wa irore cia gũgĩkorwo ikĩhũrithia kana igĩkinyũkithia riboti ĩno ikinya rĩngĩ rĩa gũthiĩ nginya harĩa mũhari-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo referendum nĩ gũgĩtanyĩtwo nĩ kũrakonekania kũrarĩ na maũndũ mamwe maragĩkorirwo makĩonekana thĩinĩ wa riboti ĩyo marakorirwo hihi magĩcenjio kana makorirwo makĩgarũrĩrwo na marĩa hihi maronekana magĩcũngĩrĩirie amwe wa atongoria na thĩinĩ wa atongoria marĩ gatũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩcenjia mũrũgamo hau gabere wa kũregana na riboti ĩno na gũkorwo makĩanjia kũmĩnyita mbaru na kũmĩhũrĩra irebe. Na thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gũkoretwo na gĩkundi kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩiyũkia ndeto ĩno o kuma harĩa kĩambĩrĩria o rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga matuĩkire a kũmĩamũkĩra mwena ũrĩa wa kaunti ya Gĩthii na mũthia akĩmĩrugũria mwena ũrĩa ũngĩ wa Nairobi makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩtigĩra atĩ nĩmakorwo makĩmenyithia mũingĩ ndeto ĩgiĩ Maina na riboti ĩno na rĩu gũka kwa ũngania wa irore oro ũndũ ũmwe na ndeto ĩgiĩ Maina ndeto ĩgũkũ ũngania wa ũndũ ũmwe na gũcenjia gwa icunjĩ imwe thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ ũndũ ũmwe ũkĩrĩgĩ gũkorwo ũgĩtuthũra mawoni matiganĩte oro ũndũ ũmwe na mĩahũ ĩtiganĩte ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mĩahũ ĩtiganĩte nĩgetha gũtaũkwo mamwe wa maũndũ marĩa marakorwo makĩrũhĩria na mũbango nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ĩtikĩrĩa korwo ngĩnyitanĩra nao amwe tũkorwo tũkĩanĩrĩra na rũthiomi rwa Gĩthweri na angĩ hihi na rũthiomi rũrũ tũrakĩaria naruo nĩgetha tũkĩmenye hihi mũbango nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ gĩkĩ marĩkĩtie kuona thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ mamĩthomete na irore ciao nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcineana hihi kana nĩ megũkorwo magĩkĩra irore ciao thĩinĩ wa riboti ĩno ĩragĩkorwo mũbango ũrĩa ũkĩrugũrio mũthenya wa ira ngoro ngĩnyitanĩra na ũkoretwo ũgĩtongoria gĩkundi gĩkĩ hihi na rũthiomi rwa Gĩthweri taninusu tu tutakofia ndio kuweza kuona sura karibia tu hapa. Nini ambao mnaunga mkono haswa? Nini ambao mliweza kuona jana? Saini yako unawekelea katika ni mambo ya BBI. Kwa majina ni Esakon Moses, kiongozi wa vijana kwa hii movement wa vijana tumoke na BBI. Kwanza kabisa ni kumshukuru rais wetu na Right Honorable Raila Odinga kwa hii safari ya handshake mpaka wamefikisha pale ilipofika jana, ambapo waliweza kutupa fursa ya kuweza kupeana signature zetu kwa hii document. So sisi kama vijana kwanza tunafurahia kwamba mambo ya youth incubation centers, hii centers ambazo vijana watapewa fursa ambazo zitakuwa kila wodi Kenya mzima, ya kwamba vijana ambao wako na ujuzi kama ni kufanya welding wanapewa nafasi. Kuna pale kuna stima, kuna mashini za welding, ambapo kama umepewa kibarua ya kutengeneza kama ni mesa ama ni kutengeneza vitanda ama
chombo chochote kile ambacho kinaweza tumika, hizi za jua kali, wako na pahali ambapo hawezi kulipa stima, hawalipi rent, hawalipi tax. So these incubation centers zinaweza kusaidia vijana wetu nchini mzima, na pia mambo ya tax holidays, ya kwamba vijana wetu wakianzisha biashara watapewa miaka 7 before waanze kulipa tax. Hizi ndizo vitu ambazo sisi kama vijana tunafurahia, na ndio kwa maana ya kwamba tunataka kuunga mkono. Pia allocation ya county government to 35%. Tunaona ya kwamba ile bili ya kwamba by 2022 MCAs watakuwa na degrees. Vijana wengi wako na degrees na watakuwa na opportunities ya kuweza kusoma vitu za MCAs, na wakishachaguliwa, wakati allocations za counties zitaongezwa na kuwa na ile 5% ambazo zinaenda kwa ward, hizi zitaweza kuempower youths, na actually kusema ukweli tutakuwa tumenufaika kama vijana wa hii nchi. So sisi kama vijana tuomoke na BBI kuanzia siku ya Jumatatu tunazunguka ward zote za Nakuru kwanza, tukiweza kuelimisha vijana, kuweza kuwapelekea hizi documents za BBI. Kuna wale washasoma ambao tuliweza kuwatumia kio soft copy, tunaenda kuwafanulia zaidi ile issue ambazo hawezi kuelewa, na after hapo tuanze collect signature mara moja. Ndio ukiniruhusu jitikire go ngintana no gihana ko akimenyithia ritwa reke na woni wa kigemeine na muthenya wa ira ndu murubango wa ira uri wakori ukirugurio muthenya wa ira oro ndum na reporting ya BBI ta mundu muthi ndutiraga kofia ni undu wa kiria. Thank you. Hamaito mako jeta Nelson Gitonga kana Simba Wasbukia eke tuge ithu turi vijana aria mauga tuomoke na BBI. BBI ndareherwa na siasa, BBI ndareherwa hujia, BBI ndareherwa andu bururi wa Kenya. Nigetha tuko twika amendment ya constitutions. BBI ni punguza mzigo. Andu matie kugate BBI ni rarehe murigo, ni gupunguza rapunguza. Ugirikana horo wa ukuru kote ria rehe punguza mzigo, ni aguthiro rucine kiroko. Tukugatiriri BBI no ajire kuhurwo ni andu atagataga ona tara kureho ground. Tukugatiriri tatu mameragire kiambiriria ona thaci matikametikire. Ithuĩ tuguthie ground tutware andu moe signature, andu mahonoke wega na metikire atiriri BBI no nginya rehetũka. Kindu giki gicoka njuga ni atiriri andu no matie kirauni. Wa ng'ombe gukora ukwirwo muthi atiriri utongoria ndo nanawirio guta icembe. Utongoria ni kuheana uheanagwo ni president agwa mundu ni wagacoka athane. Aiko draft thini wa BBI weherere na ni undu umwe ngiuga atiriri anake metikire kunyita BBI. Judicial system nira 1.5% ya besha. Allocation cia account cikaongerwo besha kwa mashinani. One man one shilling. Tugatiriri aiko mwari ga besha muigire na muga tumuheo hirubaro ri. Muko mugikate bururi wa Kenya. Ku ngure hena mucii kaunti ya Nakuru rimwe kaunti ira korwo ikitanyo gukorekia ikigia na icigo makiria ingi ithano ndeto ni gemeine na representation uromiyukiete ita mundu mwe ni ngugatiriri hore itu cirongererwo no guturona chance ya gutoria atongoria thirikari ire guthondekwo rita riri ni thirikari ya anake na niko turugatiriri vijana wao moke na BBI na hu no tuigite mwihiko witu ati BBI no ho turihonokera ati andu age tukahonokera wa ng'ombe tukawa thirikari ya county tukawa atongoria mako magicokeria president mamenye president wa rikari yao mobunge abunge othe na county mako magitia president wa bururi wa Kenya otherwise BBI no nginya rehetũka maethe kama tiende na signatures turaje kwa muthenya wa umuthi na turi andu atiriri andu atagatiriri mamenye mutongoria ni umwe wa bururi wa Kenya ni president ngombo itate ya mutongoria wa bururi ucio ti mutongoria wa bururi. Thank you. Icio ti ciugo ciakwa ndi ciugo cia andu a rika riakwa nduma guku kaunti ya Nakuru makirekereria miario igemaine na horo igemaine na report ya BBI makiria kunyitwo mbaru kwa report oro ndumwe na gutia utongoria na maguta maria mariho na mauga gutia ruhiu uri ukire wathani-ini na iyo report tuko tukirumania na ona guko kirumania na uhiu ure meko maithi na mbere na gutwarithia mibango no kuria matura-ini oho na kwaranirira mugi kuria matura-ini uri guko kiyukia report ino na kana hihi ni urikitie kwa mugia report ino uri hard copy kana no ire ya gutumirwo thimu-ini na hihi muthia mihango yothe ya ungania wa irorere ikorwo ikirikirira atia ni riboti tuko tukirumania to umuthi oginyagia matuko meguka igotikira hi ndeto no yothe ya BBI iritirihirwa macio ni mandene na kuma kaunti ya Nakuru njitikiria ngo ngigucokia monorongo wa studio kuri mundu gutumaira kihumo andu-ini hamuri wa kwambisha mundu gutoki gutho mwangi ritwa riakwa Geto wa ng'ombe wa Maina kuriwe Maina wa kihumo. Thank you muno makiria wa ng'ombe ni ndona hau aroiganga vijana wameomoka. Ni wega muno makiria acio ni mbeu njithi aria merutire gukorwo makihurira ndeve BBI kuria mwena wa Nakuru na marakiuga iguru rigi maundu maria magukorwo magiteithika namo umwe wamo thiini wa county ni kuongererwo ite ingi ithano na no akigwa maria makorwo magikigweta na akiuga o ni magukorwo makirutire gukorwo magitongoria mutaratara ucio na kuo hihi Murang'a kuhana atia tutanathie Murang'a ngoroge kumenyithia ati Jinland House Development Company Limited ni endia oma migunda mena mugunda mwega muno mwena wa Kirimambogo kilomita 25 kuma Thika town
na mwena wa Juja Farm athi broti cia Kirimambogo ni cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 150 nginya ciringi 250 nacio broti cia Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora wa ciringi 220 nginya ciringi 270 migunda yo yothe ina title deed andu a mbere 20 aria mekuriha cash ni marehotanira free holiday kana guthie thigo kukuria mwena wa Mombasa kwa thiko 3 na matuko mere 2 night koguo makoro makirara maita mere na matinda maita 3 mathie thigo kukuria mwena wa Mombasa mariheirwo kila kindu na magathie na ndege macoke na SGR Jinlad Housing ogeda kumahurira aria nao kuhitukira 0742 819 kana 0724252828 wavijishi yao haria Millennium Petrol Station Githuraikia 44 Kamete Road. Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Dukia ndirie nao wahata ukoroni wagathie Mombasa thiko 3 na matuko meri imwe kwa imwe tukorwo tugithie kuria county-ini ya Murang'a Wambui wa Mwangi nake akorwo agitumenyithia uria maundu magiikarite mwena ucio ndie kana ni amenyete ni magiteithikite na county kana na gicigo kimwe kia ubunge leke tumenye maria tuhaririirie Wambui wa Mwangi maundu makirwo atia kuria mwena wa Murang'a maundu guku ni thayo maina kihumo na tutianangite ni turairie mwaki na turakiuga guku no thumbi na ruhuho na ta uguo wauga kaunti ya Murang'a ni mane tuteithikite na gicigo kimwe kia ubunge hari icigo 70 ira cigokorwo cikiongererwo angikorwo mutaratara kana mubango uyu wa BBI ni ugokorwo ukihituka na mutuko wa ira ni ndirathomaga nenda-ini cia mohoro guku kaunti ya Murang'a na ngakiona ni ta hari na kaundu ka ngucanio tondu gicigo kimwe gikoretwo kiri kinene muno kia ubunge ni gicigo kia ubunge gia Kiharu guku mwena wa Murang'a hari gicigo kingi gitagwo gia Gatanga na hari kiri na ngucanio tondu ni maroria tukuongererwo Kiharu kana ni Gatanga no ngwiciria hihi atongoria magwa Njung'wa kaunti ya Murang'a ni tukuona anja ndirenda twariririe horo wa BBI iyo ni tondu kuri na maoni maingi maragethie na mbere tugakiona nginya thaini no cirathie na mbere na kuunganio na ndugamite haha ni ndacemania na akuru aingi muno muthenya wa umuthi niguo muthenya aria akuru maroka kuheo mbeca iria maheagwo cia akuru ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ingeo ndiraniria nao ngakimoria cucu ni uiguite uhoro wa BBI ndiratheka muno tondu maroka mahitukite ni tondu ni makoretwo makihenio ni turia ni mena magagetunywo mbeca ngwiciria makirora magakiona riu o matikwenda kwaria uhoro cio no tondu Mwangi wa cucu haha Ben ketwarie na Ben atwire mawoni maku megie BBI kana ni wikirite thaini na hihi urona igututeithia na njira iriku niguo Wambui ithwe ni tuthomete document riu nuthu kuma yauma na maria manini tuonete ri ithwe ni turame support number 1 he maundu meri ingenda turore nyamu ino ni rariria uhoro wigie thayo Wambui agikorwo ni ndaikia kura 2022 ndigacoka mucii ngathi gwakwa wira-ini thina mbere na wira uria ndutaga no nginya support document iyo number 2 aiko hena koma kana full stop irauga ati mbeca cioke mashinani ni twagirwo gu support totaruria devolution yokire guku ri guthondeka itawa ha Murang'a town ri tutibatara guthira tugithi kunene tuthiago haha governor tutithia national government riu aiko mbeca ni igoka mashinani ikoro na MCA atithiete form-ini ya MCA gwake muci uguo tuthiaga ni gakoragwo thondekeirwo itawa ria kana barabara itura riri ni njagirwo gu support document iyo number 3 no njere kwira andu a region ino itu na andu aria makomarutaga mawira Nairobi andu matige kuhenio Uhuru Muigai wa Kenyatta rira twamuthurire ri tutingimuthura maita meri president na atwike uru agithi kuma ithwe no atwikire wega twagirwo gu support document ino tondu ni aratuherera resources guku na ni agatutigira thayo na number 4 rira twahuritwo 207 tukaruta rurimi njari andu maririkane Uhuru Muigai wa Kenyatta ni watwokoire andu acio angi maraheana ng'ano guti undu matuteithirie koguo Uhuru agitutigira maundu moru support document ino na come 2022 future na kubere ona generation itu ni gakorwo njega ni ngatho karibu uko tuhe mawoni maku na njira nguhi kahinda gaitu gatanathira utwire mawoni maku megie BBI na kana ni wikirite kirore karibu sana kwa thengi muno Wambui ni hakwa ni BBI ndingimeuga mukono tondu wa mbere document iyo ndimionete ona ndimithomete gucoria arugurio kuria Bomas of Kenya uguo noguo ndaiguire tu
wakere BBI no kuria boma cia rugurio kuna atongoria aingĩ marie ta nini wa mutongoria wa bururi Ruto ni aririe Musalia Mudavadi ni aririe na makiuga BBI ti njũru no chapters hena chapters magwetire cingĩrorwo koguo BBI no kono matekera marore chapters icio gwatuĩka cina gathĩna hanini no tuoneria gũtũtwarithia wakere BBI no nĩ ĩroneka kuna kumera favor na kuna kumetara favor so wabe tuleherwo BBI no nĩ macibo tutimanyitĩte ithuĩ tumĩthome tucoke moke moe mawoni kuma kũrĩ ithuĩ Wanjikũ ta Wanjikũ tondũ mangĩakwa mawoni kuma kũrĩ ithuĩ mathima mĩhĩtũkĩtie nĩ mũndũ nĩakwa ateithia bũrũri ũndũ ũrĩa ũngĩ no nyende andũ mamenye mũririkanie mũthamaki wa bũrũri tũkĩrie maita merĩ tukĩmũthura na tukĩmũkindĩra nĩ tũramũrora mũno harĩa gũtũtigĩra bũrũri ũyũ na nĩ njũĩ ndagĩtege tũtigĩra bũrũri ũyũ moko-inĩ matũrĩa nĩme ona kana ũndũ tũngĩtuĩka kũgiĩka thutha mũtheri na andũ no nyende kũria mũno andũ central andũ mauti Kenya mũmenye nĩ ithuĩ ingĩ na ithuĩ twĩkura iria nyingĩ mũno koguo mũrore mũno haha tũgũtigwo kĩmera gĩkĩ gĩa 2022 na mũtigetege tũtigwo handũ horu na kura citũ citigatuĩke cia kũrĩra thĩ nĩ tũkona kura iria nyingĩ mũrore handũ hau mũno andũ aitũ nĩ thengi mũno Wambui ngatho Mwangi na reke tuthikĩrĩrie mũtumia ũrĩa haha karibu tuhe mawoni maku rĩtwa rĩaku na nĩ wĩiguĩte ũhoro wa BBI niĩ BBI rĩ ndĩmĩiguĩrĩire kĩrĩa redio-inĩ ona ndirĩ ndamĩona na ndirĩ ndathoma rĩu rĩ signature ici irerwo nĩ milioni ĩmwe rĩ cikuma kũ tondũ niĩ ndicainĩte rĩu rĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta rĩ nyagĩrĩirwo nĩ gũtũrora ithuĩ tũrĩ Wanjikũ atũrore wega tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota kũhĩtũkia na kĩa hinya tondũ ndĩrona tarĩ kũhĩtũkia kĩa hinya sawa sawa nĩ ngatho mũno na macio no mamwe ma mawoni ma aikari a kaunti ya Murang'a makiheana uhoro wĩgiĩ BBI uhoro wĩgiĩ thaĩni ici ironganio milioni ĩmwe na nĩ wakĩigua ta mũtumia ũcio arauga we ndamĩonete na koguo no rĩtana nĩgetha mathomo ma BBI makorwo magĩgĩkinya matũra-inĩ na nĩgetha makorwo magĩkĩguũkĩrwo mũno makĩria ndaigua Beni wa Cũcũ atwĩra atĩ ena ũira President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndangĩkorwo atũtungatĩte mĩaka 10 acoke atũtige hatĩka-inĩ handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma barabara ya Uhuru Highway thĩinĩ wa taũni ya Murang'a wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi thengio mũno Wambui macio nĩ mawoni ma mũingĩ wa kũrĩa Murang'a na nĩ ndakĩigua mũndũ ũiga he maũndũ marũgamirio na matirĩ mararorwo Wambui ũkĩmere maũndũ mamwe ona nĩ ta mothe nĩ marore ndeto icio nĩcio tũkũragia mahinda ma rũcinĩ ciĩgiĩ maũndũ marĩa marakĩrĩ na ngucanio na nĩ mekire thĩinĩ wa riboti ĩyo koguo ũndũ wa bata nĩ andũ methomere na Ndegwa Njirũ augire ũcio nĩguo mũbango ũrĩa wĩho andũ gũkorwo magĩthomithio ciĩgiĩ BBI tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nao matũharĩrĩirie kĩ no mbere nene ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria no ũragĩthiĩ na mbere no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũhĩgia maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ amu rĩu Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa wĩigithia wa real estate ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe mabati ma Penta nĩ ma ikĩro cia igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 mena mĩthemba ya mabati ĩtiganĩte ta Pentatile Pentalong Tile, Pentabox na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi matiganĩte ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi nawe wetia order yaku kana waheana order yaku thutha wa thikũ 4 ũkarerwo mabati ũhoro wĩgiĩ transport wĩ mũrore mũno makĩria gũtirĩ marĩhi ũgũkorwo gĩtio nawe ũtarĩ na mbeca ciothe ndũrĩhĩo tũnini warĩkia kũrĩha ũreherwo mabati nawe ũrĩhe deposit we wĩna mbeca wareherwo mabati ũrĩhe ciothe aranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ya thimũ ya 0700 883399 kana 0711 883399 Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta ndukiaranĩria nao wĩigua ũrĩa mũgũtirithania kaunti ya Kirinyaga tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na Wainaina wa Kĩarie na ngĩakorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio Wainaina wa Kĩarie mwaro nĩ waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa ũgĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Thengi mũno Maina Kĩhumo ngagĩkwamũkĩra na njĩra njega na tũkĩrũgamĩte taũni-inĩ ya Kĩrũgũya haha nĩho thibitarĩ wa Kĩrũgũya ũkĩrĩ na thibitarĩ wa Kĩrũgũya ũkĩrĩ mwena wakwa wa
wa motho niho tukirugamite na umuthi tugikerireria cikigie COVID-19 murimu uyu gikionekana ugithii na mbere na gukigumira gicigo giki na beria iragikorwo gikionekana kuringana na riboti ira tukihetwo ni ati murimu uyu wa COVID-19 uragithii na mbere na gukorwo gigitamba na njira nene guku Kirinyaga ya gatagate niyo tukiugaga nikio gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central na niku turakiona na begithie na mbere yo no tugikorwo tugitangatha na iria ciragikorwo kuo na riu muingi ugakiurio hihi ona thibitari ino ya Kirugu ya Maina Kihumo itanda iria ikiri kuo riu irakionekana ta cikiri njihuru ona igikorwo igitigarite nini na nigukionekana murimu uyu no uragithie na ugitamba na njira nene tondu o muthenya no kuragikorwo na namba ya arwaru ikirite makiria ma andu 5 magagikorwo mari arwaru na kugikorwo ati andu matigwithie na mbere na gukimenyerera riu ni magigitangathirwo kiria iria gikiragwo ni gukiheo warning kana gukiheo onyo magikorwo magikigitira o wene kuona ati gutigwikorwo na undu ungi wa gugika na ringi tota maundu mahota gugikorwo magikihiriria makiria ni magikorwo mari moru makiria hihi agikorwo andu matiguthie na mbere na gukigitira andu Maina Kihumo no maragithie na mbere na gugikira mask utu twaikorwo tugikiuga hau gabere-ini kimia kitu twaikorwo tugikeina rwimbo rwa mundu o wothe agikira mask na to gwikira mask tugakorwo we nayo ni kuraikoragwo no ndu wa andu magagikua mask mundu akuite mask akiri nayo ringi akimikitie mihuko ungiamicurĩtie haha no kwa ihinda rĩrĩ ni ugukiona andu ni maragithie na mbere na gugikira mask riu twagitigia o githie na mbere na gukihinyiriria andu ni matige gukorwo magigithie gugikihura kuria andu aria angi makiri na Maina Kihumo no turakirumanira na ciro ndai kurwo ngigikumenyithia muthenya wa Jumatatu ukigie andu eri aria magikuirire kuria borithi-ini ya Wang'uru na gugikirikana ati ni murimu wa COVID-19 no kinya kwa ihinda rĩrĩ tutikire turamukira riboti makiria no turagithie na mbere na gukiuria ciuria hihi ona aria atatu magikorwo magikireho thibitari-ini uyu wa Kirugu ya kuria magikoretwo magikomete magitangikirwo ni ndu wa murimu wa COVID-19 tugikorwo tugikimenya hihi riboti makiria tondu ni wakionete uria family yagikoragwo ikiuga tiguo amabitha a borithi magikoragwo magikiuga hihi no turagithie na mbere na gukirumanira na riboti ino tukimenye haria ndeto ino ikinyite na uria maundu megukorwo magiikarite na niyo riboti ire tugikira tugikorwo tugikimenyithia muingi kugikorwo ni gwakirikana nima uria mabitha borithi magikorwo magikiuga ati ni murimu wa COVID-19 tugitigirire ati ona andu no magithie na mbere na gukirwo magikorwo magikihuga wega kuria mwena wa Wang'uru Maina Kihumo tugithie na mbere na gukirumanira na ndeto ino tugakira andu withambe moko akorwo nduragigitinda na ndu kina miyango ya ugithie gwika kuria town ni tiga gutinda ugikiumira ikara muci na ikono ugikorwo ugigithie ikira karembeko gaku na gakoragwo ke mothu-ini no ndungi Maina Kihumo gikirikiriria ni undu wa mathandu maragikorwo magikirwo akorwo ni karembeko tagaka njikirite kahuthagirwo o muthenya omwe twarikania nako gate no urakora andu angi ona ningi ni kairire kaguritwo kena rangi ukenako no ni kakorirwo gakiira kena rangi muiro Maina Kihumo andu magakirwo magikorwo magithie na mbere na gukimenyera kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ngirugamite tauni-ini ya Kiruguya hakuhi na thibitari wa level 4 wa Kiruguya gucokie mwena waku Maina Kihumo Agio muno makiria wa inaina wa Kiari ni wega andu ni mathie na mbere na guthingatiria mawatho ma COVID-19 yao mawatho ma COVID-19 mathii na mbere na kurorwo na tugithi na mbere na kuririkania uhoro wa Amika na nigetha ngwire uria twathomithio ni atungatiri maundu megie giving and tithing gikionaga kana wa shika something Amika Sacco riu mathiite na mbere na kuga utungata wao ni ugashirite ona makiria kuri amemba ao aria makoragwo makiigithia nao tondu marauga kwina kadi ya Amika Visa card na ni iraguteithia gukorwo kiruta mbeca ATM yothe guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya amemba othe Amika makerwo magire kadi ino na iraguteithia kuriha indo matuka-ini ona supermarket petrol station kana mitambo-ini iria metikiritie uhoro makiria ndendo mahurire thimu nawe ungienda gukorwo kinyitanira na Amika na nigetha ukorwo kiiga mbeca cio ndirakwirire mwisho wa mwaka uyu andu ni mekuneo dividends na nikirona ngitheka theka oguo ni undu wa maundu macio ma dividends 0729 333 444 0729 333 444 kana uchere ruhonge rwao kuria rwi hakuhi nawe na nigetha ukorwo ukiheo ndeto ici ona makiria ona mumemba mweru hura na beno 0729 333 444 Amika Savings Credit Plan Smarter Live Better wanyita ke uhoro wa tithing and giving ni mwatema miena mingi muno makiria no ndanyita atiriri mundu ni atige kuhana tari ruthanju aroero na kwikirirwo mikana to uria wiragwo wi munini ni tweragwo uhoro wigie marimu ma nyakondo no kerwo uma ni gucemania na kirimo kia nyakondo kana na kai ni agithio tuko koguo ati tiga uko ukirehe iremithia
ke mundu aheane ngoro yendeire true nake pastor akiuga atiriri kirikaniro kiria gikorwo ni kiagithirio hinya ni Jesu guka kwiguraniria tutige gutinda tukinyitirira koguo old mean old twagirire gutinda ugithi kuu nake pastor wa kuria gwitu etagwo Gathua kuma Nyandarua akauga atiriri ati kirikaniro Colossians 2:17 ni kiugite wega muno ati kirikaniro kiria gikorwo kiari kiruru gia kiria gikuo kia kirikaniro kieru uria riarite ni Jesu that came to fulfill the law not to strengthen. Matthew 5:17 at states Colossians 2:17 states very clear that the Old Testament was a shadow of reality and the reality is Christ. Jesus came to fulfill the law not to strengthen the law. Na hau gagithoma Matthew 5:17. ucio ni uri meta matutaririe wega atiriri uhoro uyu wetwikire ati ti kunina watho ni kuwikira hinya hau naho harathi ati tu understand toguo muju ucio auga atiriri na ni tuhunjirio we ni miota kunyita asa ni riu amenya riu yakwe hena factors iratuma andu maye kunyita ni tukwaria tuma ha ni tondu ni baugire atiriri ni kiathirire na gitire na bata na gitire na hinya ni koguo andu no maye kuhunjia na kiu gikuru mahunjia na kiu matige kuhunjia na gikuru ti ati no mage matige kuhunjia na gikuru tondu hindio Jesu ndokite thank you kendiga gutenderia muno ngwenda gukwira hena kaundu kangi kanjikirite kiehai ni tondu riu mundu othe urenda guthie Dubai ndena mubango ucio thini wa Christmas riu bathuti guthie riu ndoguthie niki ati ni ndo COVID-19 ni twamba twarugamio mundu othe urenda guthie Dubai mbeca ici ndishitigo gutupura mbe alafu ndamenya riu kwa thina ni what will you do hindi wenge othe ri ndie ndari tondu ai na mbia riu thaisi ni hindi yakoretwo ndona tubeca ora ndirie gugucigara uthie Dubai ndirie ciothe nyegia muthenya wa rucio muthenya wa Friday kai wa kurathima na ukorwo na muthenya mwega murathime na uthiage guthoma kirikaniro withomagire kirikaniro nigetha umenye uma naguo uma ri it will set you free jitoko gicua kari kikuma county ya Nyandarua nginyagia rucio bye bye oh yes getwo maina kihumo mucera wa bare ya mutaimeri mawathani de wa Mwangi nake maina ni yawa ngeithanirio kuria Murang'a county makiria haria mukuru wa Nyagathanga hari ithe na nyina wa ndugire wagwan twarie rucio Kameme TV muthegi wa ruriri. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.